Senta-inĩ ya macani ya Kĩirũngũ-inĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo thũgũrĩ ya macani ĩrũgamĩte thikũ-inĩ ya kerĩ thutha wa arĩmi kũrũrũngana makiuga atĩ matikwendia macani mao nĩ kĩrĩa marauga kũrengwo kiro harĩ o kĩgara. Arĩmi aya arĩa na itinga rĩa kangaita marambĩrĩirie na kũhingĩrĩria rori kũingata ndereba na karani mũthenya wa ira, no mũthĩ igeria rĩa KTDA rĩa kũgĩra rori ĩno rĩaringa ihiga o rĩngĩ thutha wa arĩmi kwenja mũtaro wa kũmĩgirĩrĩria. Kũringana na arĩmi a hau kabere mararengagwo ngiramu 500 harĩ o ikũnia rĩa macani, ĩndĩ rĩu nĩmanjĩtie kũrengagwo kiro ĩmwe, ũndũ ũrĩa ũramarakaria makĩria. Tukoria atĩrĩrĩ, mbura nĩ ndĩrambĩrĩirie kura, mbura tũraga yuraga na tũtinyagia nuthu, rĩu nuthu ĩno ĩngĩ marokire gwĩkĩra igũrũ ithuĩ tũtĩmĩũĩ na tũtingĩendia macani magĩtinyagia kiro ĩmwe. Akorwo nĩ megũtinyia nuthu macani nĩ tũkwendia, no akorwo nĩ kiro ĩmwe tũtĩtĩkĩra. Rĩu ĩno nĩ thikũ ya kerĩ macani maro center no kuma maromera gũkũ. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩrakarĩtie atongoria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Seneta wa kaunti ĩno Kamau Mũrango akiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũrĩmi akuonio thĩna ũrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩa matunda ma thithino yake. Ũmũthĩ Kĩirũngũ arĩmi marakarĩte mararĩte na majani mĩthenya ĩrĩ nĩ ũndũ nĩ marenda kũracinishwo gũtinio kiro ĩmwe ya macani, na ngwĩra arĩmi ndĩ na mũndũ gamĩte na mabio either metane kana mĩikare gwĩtana ndĩkwenda kũmenya, na njoke njĩre atongoria ma Kĩrĩnyaga ndĩ ũmwe wao nĩ tũrũgame na andũ arĩa matũthurire. Ũgĩkona ngĩtĩkĩranĩra na Nyauba na Kathĩna, atongoria amwe director ma factory cia macani maroma ciongo nĩ ũndũ kuna atongoria arĩa maranyitanĩra namo. Mũrango ugĩte atĩ ona mĩcemanio yathiĩ na mbere na gũtabanio, mũrĩmi nĩ ũrĩkorwo na kiugo kĩa mũico. Tũtiretĩkĩra majani matinyo kiro ĩmwe, either nĩ mũgwĩtana macani gũkũ thĩ kana mũgwĩtana matu-inĩ kana mũgwĩtana iria-inĩ kana thĩ nyũmũ, mũgwĩtane na tondũ rani no ngoka kangĩte gĩetanwo nguga atĩ ithuĩ tũtiretĩkĩra gũtinio macani kiro ĩmwe nĩ ũndũ gũtegwo kwagĩrĩire nĩ wĩi. Ũndũ wa kerĩ, kiro iria yakiumũrĩte thutha wa gũtinia kiro ĩmwe itirĩ ciamenyeka icoka igatwarwo nakũ, tondũ ũgakĩona nĩ ngiramu 300. Angĩkorwo nĩ mũrĩigua ngiramu 300 inditũ mũno mũtirete ciondo ina ngiramu 100 na igĩkuo na mũrĩmi ndekũreka kwendia nacio. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ akĩũria rũhonge rwa KTDA gwĩka mĩtũkĩ na gũtabania mũcemanio wa gũtarĩria arĩmi matige gũtinio macani na kuma rũciũ matigatinio, na ngoro kũndũ magakorwo magĩtinio andũ akwa magakorwo makĩthiũrũrũka kũndũ guothe kũ make sure macani matiratinio kiro icio. Akorwo mũkĩenda gũtinia mwĩte arĩmi mwĩke mũcemanio mũmeiguithie kinya metĩkĩre. Arĩmi aya maugĩte atĩ matiramenyithĩtio mũbango ũyũ wa kũmarenga kiro cia macani, ĩndĩ mamenyete thutha wa gũthima macani mao na kuona atĩ nĩ mararengwo kiro ĩmwe. Tũrauga ona moka wona mauga mekũgũra ona kiro ĩmwe, ithuĩ wakũria tũtĩtĩkĩra kwendia cai. Tũrĩendia cai rĩrĩa marĩtwĩra megũtũtinia nuthu. Koguo nĩkĩo ũrona ithuĩ tũboekete ona tũrĩire o aba tũtĩmathiĩ toro tũrĩire center ĩno tũikarĩtie rori ĩno aba. Nĩ mokĩrĩire ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa kangaita ũrĩa gwĩkinyĩtie gũkũ, makiuga atĩ nĩ maraga gũthikĩrĩria mateta mao. Arĩmi aya maihũrĩtwo nĩ matũkũya maugĩte atĩ matikwendia macani mao o nginyagia rĩrĩa ũrĩmi wa itinga rĩa kangaita ũkaranĩria nao na matigwĩtĩkĩra kũrengwo kiro ya macani. Kaĩ tũkũmĩrĩra kũ mũrĩmi wa macani akũmĩrĩra kũ? Te management ĩgoka ĩtwĩre ũrĩa kũrĩ matũkirĩire ki nĩ moke tũmetereire moke na megũka na megwĩka ũrĩa tũkuga. Kumana na marũrũ maya ma arĩmi, mwena wa KTDA maugĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũrũgamĩte nginya maranĩria na arĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩirũngũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.